gatha cia mwanya riu ni hithito ingira thini wa irungo ria keri cio ni gita wanga no amathu muithiegani wa mbare ya njano ni twaria uhoro wigie kirira na twaria uhoro wigie ciana uria njano cia njiarwa ciikagwo toguo twaririria uhoro wigie motonga mari ngurani rau tondu ni twarikia kwaria uhoro wa utonga ucio wa ugi na umenyo ri haha ni hari na ugi muhithanie ni maithe maitu maritie uhoro wa utonga wa kindu gitagwo wa uri na wa uri ni kindu gikoragwo gikihithania muno tondu tukoragwo tugiciria uhoro wa kwa ura ati ni mirigo iria ing'ong'o ikuitwo ni atumia no kiu ni kirira kio riri kihithanie uguo ungiruthiriria wone thiini wa uthoni gwatuika ni gwetio wa uri na riu ndiroiga uguo tondu inyue atumia ni inyue mukoragwo mugitie indo icio no muciitagia mutekumenya niki kiratuma muciitie na koguo hindi iria othe twaragia uhoro wa kurathimira njiarwa njano ukamenya ni utonga ucio wa ugi na umenyo turenda kuhe ciana citu na koguo na inyue mwitikire gutuika ahungi ega akirira nigetha mugatuika amarathimi thutha-ini ukiuga kiugo kiu ndirenda kuga uguo niki ni tondu hindi iria othe tukwaria uhoro wa uri twaragia uhoro wa kirira kiria kihithe na gikoragwo gikihithe gikoragwo gikiuga atia gikoragwo gikiuga ati ciana ici citu ri turacithathimira ikurane maundu maria mekagwo na maria matekagwo koguo ira tukwaria uhoro wa utonga ucio umaga kuri ciana ugathii kuri maithe mao ugathii kuri njiarwa ciao kumanagia na hau yani umaga kuri njiarwa ugathii kuri ciana ti kuma gwi ciana guthii kwi njiarwa kumanagia na hau ni hari na utonga ungi tungiaria uhoro waguo kana ni hari kiugo kingi ingienda turuthiririe kigie utonga ucio kigie kindu kigwitwo wa uri ti wa uri ni thome thome ni haria haingagirirwo na hindi ciothe thiini wa gikuyu thome witagio ni atumia atumia metagia thome tondu nio ene nyumba iria ikoragwo ikiingirwo na iria iri mugiro iragwo ati ndiagiriire gukorwo ikiingirwo ni mwana wa kahi na koguo wona yarikia kuingirwo ni mwana wa kahi ri mwana wa kahi atiruria rigi ucio ri agakora atumia mamwetereire haria thome-ini koguo ni agatocwo ni atumia nigetha agicoka kuingira thiini wa hau ri ekuingira thiini wa hau aingire atocwo na wona arikia gutocwo na kio riu kumanagia na hau aheo kirira gia kiria giatuma gwikwo uguo muthenya wa umuthi gukoragwo kuhingitwo haria thome no gutire mundu ukuga gwekwo uguo niki uririkane haria hahingagwo ni tondu mwanake ni aingiririe mwati na harika na wona arikia kuingiria mwati na harika ri riu akihuana ni atiruria riga wa nyumba ino ri uguo riu ni undu umwe na kuga ni aingira thiini wa raini kana thiini wa kuria gutagirwo gukorwo gukiingirwo ni arume na ni arikia kuingira na matuku-ini maya uthiaga o kuria wathii wona wathii thiini wa mucii uria wathii ri ugathii ugakora ni mahingite haria thome na marahinga haria thome na hindi iyo ona gutiri kindu ta mwati na harika cirikitie gutwarwo uguo ri ni tondu matire na ugi na umenyo wa gukurana hahingoragwo kana hahingagwo ni tondu wa gitumi kiriku ri na ni kii kinengeranagwo ho ri na kinengeranagwo ha kana kinengeragwo ri riu ugathii ugacoka ukona riu wira ucio ndunakinyanira ni kii gikoragwo kirongoreirio haria mwanake ucio uraingiria mwati na harika thiini wa mucii okaga na rika riake na koguo hindi ya kuhingiririo haria niwe ukoragwo akihurwo ndoco thiina uria munene muno ukoragwo haha wigie wona haria hahingwo ni atiriri ni ati uthiaga ukona muthuri niwe woka akuwite mwati na harika imuhuko uguo ni kuga mwiritu uria urathii kuraci kugurwo ri ithe wa mwanake niwe uraruta mwati na harika uguo ni ahuana uria ni muka uguo roho uria wa muthuri kana ici ciarawe wa mwiritu gukoma na muka wa murwe ri ukonekanira hau ni tondu muthuri uria ni arikia kuingira thiini wa nyumba iria na niwe utegukorwo utekubatie gukorwo akiingira nayo maundu maya mothe ni wega tukaruthiriria na tukagia na uge wamo tukagia na uge wamo uguo ni undu umwe wa kuga atia ati hindi indo icio ciothe tuheagwo ri tondu ni utonga witu wa kimerera ri tukagia na uge waguo tugakurana atiriri ati hindi iria tugwika ikinya riri riothe ta uria maithe maitu maturutite ati indo icio ciothe wona ciatua kurutwo irarutwo ina gitumi giacio na ina nongorio yacio uguo ni kuonania mwiritu angikorwo we ti muhiku ri ndagiriire gukorwo akiruta indo iria na haha nikio giatuma nyone ni wega tutherie na hindi iria tukwaria uhoro wa utonga witu tukaragia uhoro wa utonga witu nigetha tukamenyaga kiongo gitu ni utonga witu hindi iria twagia na maugi maria mothe ri tukamenyaga ati maugi mau mothe nimo tuiyukagia kuma kuri maithe maitu undu kindu kingi ingienda turuthiririe tondu hindi iyo no turaruthiriria ruthiomi ni kindu gitagwo rugito
Nini wa rurire ine rwito ungiruthiriria uria nyumba ikoragwo igithiururi uguo hari hari twitaga ngefu uguo non hau thutha niho hetagwo rugito na ungiruthiriria uria mutarataro cio koragwo huana nyumba ya mutumie koragwo iguoko kuo matho uguo jikarite uguo ngiko nie ndorete muromore hedia denyumba thiniye ni nyumba ya mutumie iguoko kuo rio na nyo hari muiretu na urire wa mutumie iguoko kuo rio na kamuiretu akomete mwana wa matho ai koma komete uguona twatua kuingira ri uguo ni kuga twatua kuingira mutumia ni ore korwa rio matho na ke muiritu ari korwa mwana wa rio ni ni tondu wa gitumike ure ha muiritu ari korona ni hohetagwo kiriri hau ni handu hatheru haria twitaga na githungu sacred uguo ni handu hatheru na kuguo hindiria muiritu ari uma hau ri arendwo ari uma hau nigetha athi akahike na ke muiritu ure ore hika thini wa mucio uyu ri arendwo wona oka ri mbere athiite kwa muthuri wake agakome kwa muthuri wake ri abe akome haha nigetha aciarithanio kiroho yani atuike spiritually connected uguo niguo tungiuga anyitithanio nigetha anyitithanio na nyumba eno niki ni tondu ciana ici irakoma thiini wa haha ri ni nyitanite na riko riri na riko nirio rikoragwo rina muoyo koguo riko kana mwaki niguo ukoragwo wina roho koguo fire is the source of spirituality uguo hinda turaririria uhoro ucio na tukoiga ati mwaki ucio wi hau ri utwaraga ndumiriri kwi mutumia na ugacoka mwaki ucio ugatwara ndumiriri gwi ciana ugacoka ugatwara ndumiriri thingira hari muthuri uguo mwana ucio wona arikia oka mwiritu ucio wona ahika oka nikio agayaga roho ri wi thiini wa mucio ucio nigetha agairwo mwaki ucio atwarirwo kuria na mauge ma mothe ni utonga munene muno uria tuokire kwiima na tukiharuka thiini wa maundu mangi undu uria twagire gukorwo tugikurana thiini wa uhoro ucio wothe ni atia twagire gukorwo tugikurana ati indo icio ciothe ndatariria iri ithatu ri ungicirothiriria ciothe inyitanite na mundu murume uguo angikorwo mwiritu ti muhiku we ni acokire kwao ni heri hindi ahikite na agicoka akihikuka uguo ni kuonania na ni turi ukatwarie uhoro wa kirira na twik record uhoro-ini wigie kuraga uthoni uguo ni undu umwe na kuga angikorwo mwiritu uyu we ni arikirie kuhikuka uguo ndari mundu angita niwe muthuri we na riu ni gwakinya ni ekubatara kuhingurira ciana ciake maundu make uguo ni undu umwe na kuga ciana ici ciake nigetha cihingurire no muhaka nake eke kaundu karia ekwigirwo eke ta mundu ugina ciana no ndari na muthuri uguo indo icio ciothe ndatariria ndangirwo arute wauri tondu twarikanira wauri ni utugi na uramati wa muthuri na we ndari naguo undu wa keri uria twagire gukorwo tugikurana ni atia ni twagire gukorwo tugikurana ati kindu gia keri kiu gia thome tondu we ndari na muthuri uria wakinyire haria agituika ni aruta wira ucio nake ndagetio kindu kingi twagire gukorwo tugikurana ni atiriri ni ati ongo ni rugito ruru ri rugito rurutagwo atia rugito rurutagwo mwiritu uria uratigwo thiini wa kiriri ucio niwe uheagwo kiriri kiria ucio niwe uheagwo ithaga riria tondu rugito ni ithaga aheagwo ithaga riria nigetha atigirire ati uthingu ni ugutura wonekete thiini wa nyumba iyo ya nyina wao mauge ma mothe ni maingi muno na ni mamagegania na tugicoka thiini wa ikereka riu ringi ria gatatu ri ni hari maundu nguka ndimukinyukithitie ria indo iria ciagiire guka ikihutagio cia kimerera nigetha tuone ati turi atongu muno na kirira turi na atongu muno na uge na umenyo na tutigae gukira tugeciria ati muthungu nowe tu wokire agiturehera maugi na tuonage ta undu ucio wi wa magegania muno thiini wa tumaundu turia tuothe tukoragwo tugika o muthenya o muthenya ri maithe maitu ni ugi ucio mari naguo niguo mokaga magitunengagira njiarwa magatunengera njiarwa na magaturuta uria turi mekaga nigetha gutigae kuhingicana ona mburi nyingi iria munaga tukiaria uhoro wacio ihuana uguo ndukae guthii kuraya tukiingira ikereka ria gatatu ni tukunyitanira na ni ngatho